What that? How are you? I'm fine. Wafika Malindi. Kama Mr. Maina moga hivi. Kila jacket. Hiram. Hiram. Ito Kenya ono ito Hiram. Makuri akinamba. No riu ni muikari wa Murera. Yokire tukana itonga cia Murera. Eni. Good. Karibuni Malindi. Tuna Hiram na Pastor Garoia. Of course Mr. Maina na tuangisera huko. Sheria wana mahulio akimenye Malindi. So karibuni sana. Indian Ocean. Unabatizwa. Bas. Thank you. God bless you so much. Hiram. Kila ginyana jacket. Kila ginyana fulana kwa jeri. Huko kuna kaheho muno. Haware ku. Huko utihana Murera. Huko na kagirini. Wake na Malindi. Malindi. Yoro wakinya guko? Akasi. Ah. Naona tutaita kule. That's good. Siko kuna kugwetagwo Malindi. Na nĩ njũĩ nĩ ũkuonio iria. Mr. Maina nĩ ndũkuonia Hiram iria. Iria? Rĩu thĩna rĩ, nona ũrĩa ekĩrĩte ta athiĩ mbara. Iria rĩ harĩa thutha. Kĩndũ gĩkĩ gĩtabĩkagwo no thamaki. Kana gacumbĩ na cumbĩ. Ahetagwo Simba dishes. Aho tũrĩa breakfast tuoka. Hama mito. Nĩ hama mito. Ĩno nĩyo sarova ya Nairobi. Yale cumbĩ kĩcai. Tũtarĩ vacation nĩ tũrĩa haha. Oya lemo. Kĩndũ gĩkĩ gĩtabĩkagwo no thamaki. Kana gacumbĩ na cumbĩ. Ahetagwo Simba dishes. Aho tũrĩa breakfast tuoka. Hama mito. Nĩ hama mito. Ĩno nĩyo sarova ya Nairobi. Yale cumbĩ kĩcai. Tũtarĩ vacation nĩ tũrĩa haha. Oya lemo.